ciringi 50 kuona no hinya ndiaria ohoro wa legal kana kiwatho ndiaria morally andu igana rimwe ria 31 nä njiguire å horo å cio magira kä Amerika na ngeretha na nä rageithio nä mweci mwa mũgwanja mena kamagũrũ na blue captain na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Major General nĩ marakũgeithia mũno kĩũria kĩu nĩ ndĩkĩiguire na nĩ ndĩkĩonire kinya ũrĩa ngathĩti gũkĩandĩkĩte magakĩrora budget ya deputy president na mũsafari ũrĩa ũrarĩ ho tuge deputy president akoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo presidency nĩwe na mũthamaki budget ko no yo the presidency etiku mwena umwe na exageratwo turoria na nikio turoiga atiriri nikio ndakuria atiriri nĩ athire mũrimo ndakuria atiriri mweci mwedi ndirakuria kana kĩwatho tondu hihi no he maũndũ ũngĩrwo atiriri ona ũngĩhũthĩra kĩwatho ndũkũrio reke nguhe example angĩkorwo ndĩ na mbeca nyingĩ na mami witũ nĩ kurĩrwo aroirĩrwo kanyũmba-inĩ ka nyeki karenda kũmũgwĩra gutire watho ngĩnjĩra no mwaka ndĩmwakĩre koguo legally no ndigano na niĩ but morally ũngĩrora kĩtorore morally ũngĩrora deputy president ũcio rĩ ngathĩti no ĩrakiusi nĩ ahũthĩra mbeca nyingĩ kũdisauti kũrĩ andũ ona agĩthiaga na nja kana mbia ciake kana cia thirikari one nĩ ambĩte agateithia nĩ ũrona atikinya mũranegena nĩ ahũthĩra milioni 2 o mũthenya kũrĩ andũ a boda kũrĩ makanitha tũraria ũhoro wa ciringi ici milioni 2 ici cia na andũ igana rĩmwe rĩa 30 tũraiga atĩrĩrĩ ona ũkĩmũhũraga rĩ wale ana knowledge njega kana taru gatonyo gĩkorwo nĩ wateithia mamu wanyu rĩ na nĩ ũrathi na ngari njega rĩ wakibalance maũndũ no ĩke tũrore maũndũ mothe equally tondũ rĩrĩ ona tũtiwe ndũĩ aima kũrĩa nake deputy former prime minister no wathire ku na mũthiĩ mũratũhera ithabu rĩu ĩtũigananie na mbia ciake ti mwandĩko wa thirikari tha icio rongerwa kinya ngari ciake athira cia thirikari kinyako ona security yake othe no ndukahenie muthikiriria irathire na mbeca ciake tũngĩkonfa ĩkĩtuge atĩrĩrĩ gatonye twĩtĩre kwĩ andũ metagwo auditor mekaga mathabu na nĩ magatuĩrĩ to maya mekuo rĩ niĩ ndĩona tarĩ ma press na mathabu tũcokia memory ĩrĩa yetagwo hustlers atĩrĩrĩ mwenda kũrora atĩ mwena witũ wa Kenya kwanza nĩ wathire na mbeca so na njĩra nguhĩ we harĩ we kũhũthĩra milioni 200 it's okay na gũkua andũ igana na 31 nĩ sawa niĩ ndikwamba kuga tondũ confirmĩte mbeca icio nĩcioĩ no nĩ ngwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ona agĩthiaga no tũroraga andũ ona mũgatũhũra mũndũ atĩ mbeca iciraima kũ angĩkorwo nĩ arora andũ na agathiĩ so nĩguo ndĩrakũria gũkua andũ igana rĩmwe rĩa 30 no mwene sawa niĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩ nĩtũkorwo twĩ fair mĩena yothe tũrie deputy president ũkorwo ahũthĩre cia thirikari president ona kĩrĩa akoretwo agĩthiĩ Amerika na kũrĩa kũngĩ budget yake mũtiratuonia mwatuonio mwena ũmwe tũtigakorwo mathabu maya tũronania kũmenera mũndũ ũmwe ĩkũmenereria mũndũ ũmwe tondũ ngũigua mũkiuga kinya ũrĩa kũrĩagwo na kĩ nĩ tuonio na prime minister budget kũrĩa raima tondũ mĩena yothe no kũrĩa ngũri ĩtĩkĩrio direct kana na to office ya deputy president nĩ tuona mĩhonge nyingĩ cia thirikari cihũthagĩra mbeca unnecessary nĩ twĩtĩkĩrio kwenda wastage ona mahũa mekĩragwo ma mbeca nyingĩ ũngĩrora budget-inĩ ũngĩrora ĩkĩtuge atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũraiga tũfocus budget ĩgũkorwo atĩrĩrĩ maũndũ ma trifu cia gũthiĩ na nja rĩ na niĩ ndirokaga kũramba stamp gũthiĩ nja ndĩkwega ĩrĩa andũ itũmena thĩna ona no ũthiĩ nja andũ igana na 31 twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ to mwena wake tũkondembu okorwo tũkondembu honge ciothe cia thirikari cithiaga nja nyamũ nyingĩ mĩcemanio ĩkagwo na gũkũ twambe twĩtĩkanĩrie ũguo nĩguo tũtigakuithia andũ aitũ mũno so hau nĩ ũretĩkĩra he mahĩtia anyway tika gũcokia no tikĩrwe mĩena yothe aya sawa tũthiĩ ndũ-inĩ mweci mwezi nda tũrora iria twakĩhũthĩrĩte na BBI sawa thank you mweci mwezi mathabu bau na bombara ndagatia thank you mweci mwezi ndabatiarĩ budget ini asante sana nĩ tũima hau na ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũbango na mũtaratara ũyũ wa bengi ya Equity wĩtagwo Wings to Fly nĩ mwana ũrĩa ũrekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa kanana ũrenda gũteithĩrĩrio nĩgetha ndagacoke gũtuĩka atĩ nĩekwaga kanya ga gũthiĩ thukuru wa secondary itanya rĩa thirikari nĩ ciana ciothe iria kĩte kĩgeranio kĩa 8 ithiĩ thĩinĩ wa thukuru cia secondary no he ciana imwe nĩ ũndũ wa ũkĩa mũnene rĩngĩ aciari mena wathe kana hihi ona ciana imwe igagĩkorwo ciari nĩ makuire ciana icio no ciage gũkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo Wings to Fly nĩ mũbango wa gũtigĩra ciana icio tigũtigwo na thutha bata nĩ mwana ũyũ akorwo nĩ arahĩtũkĩte wega agakinya max 350 gũthiĩ na igũrũ na ihenya ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa gũcokia fomu ĩrĩa wĩihũrĩtie angĩkorwo ndũrĩ ũroya fomu mĩoe rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya Equity kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa equitybank.co
ndĩrenda twambe tũthiĩ tũtanathi ndeto ya nomination tondũ nĩnjũ nomination nĩ ũhoro mũhiũ twambe twarie maũndũ maya marekĩkire kiumia gĩkĩ kĩrathirĩre of course nĩ maũndũ magĩkomithĩtio biũ no nĩngwendaga kũigua woni wa Baratha anga nĩ ta tũracokerera handũ ha ũgũrũki wa ngũĩ na intolerance na hooliganism maũndũ maya mangĩracokire nginya kũhana kama mangĩgĩcoka gũtuĩka maũndũ ũgwati ketwambĩrĩrie nawe mheshimiwa Senator Mũtarajiwa. Thengiũ mũno Gatonye na nĩwagĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kĩongo na ndĩrario Jimmy Kĩongo ndageithĩka nĩararũgama nĩwe candidate witũ wa chama cha kazi kũrĩa Sigũna. Okay, yes, ndĩrario ũhoro wa Eldoret ũyũ ũrekĩkire na nĩ ũhoro wa kĩeha na tugaga tũkũmithie ũndũ wothe na ũtakũtinda ũna ũkĩrora nĩ mwahũrĩko kana ũrĩkũ ũrekĩka tondũ ũmũthĩ wanjia haha na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ siasa-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ngũĩ na hĩndĩ ĩrĩa twanarũa twanekora handũ nĩ kaũndũ kanjagia handũ hamwe ũgakora kaũndũ gaka kanjia haha gagacoka ningĩ andũ arĩa mwena ũrĩa ũngĩ makĩenda nao kũrĩhĩria mũndũ wao nao magathi magacoke nao mageka kaũndũ o ta kau na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo na deputy president mauganagĩrĩrio nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa agirĩtio kwaria haha Gĩthũrai ũgĩcoka ningĩ no mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agiririo kwaria Gĩthũrai nake ningĩ andũ nake hĩndĩ ya deputy president athire kũrĩa Bama nao makĩanjia kũmũhũra nginya na mahiga so nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio na njĩra nene mũno na nĩ ũru tũkĩona atĩ no tũkorwo tũgĩcoka handũ ta hau warora rĩu tatu ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga especially gatagatĩ-inĩ ka Uasin Gishu County kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũng'ethanĩri wake mũnene ena support nene ũgakora atĩ andũ ta acio andũ nĩ magwĩcokanĩrĩria makĩgeria kwĩganithĩria kana makĩgeria kwĩyendithĩrĩria kwĩ mũtongoria wao wa kĩama ũgakora maraka gĩko ta kĩu gĩko kĩngĩtũma nginya bũrũri mũgima wanjie gwakana ndĩrauga ũguo nĩkĩ Gatonye ta njĩra kwa mũtino he ũndũ wekĩkire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga Uasin Gishu habari cingĩrauga atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mararũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ mangĩ-react na njĩra ĩrĩkũ na nĩ Raila Odinga andũ meho makorwo nĩ mahooligan ũguo moragia kaũndũ kangĩkĩkĩte maumĩre bara manjie kumũrũka andũ wholesome rĩa atĩ ũgĩ nĩ hooligans reke tuge tondũ ũyũ ũkĩũĩkaine ũkoragwo na andũ fanatic magwati andũ okay ũngiuga nĩ arĩa andũ very passionate about him na nĩ ũkũririkana ona kwanatarĩrio andũ makorwo na Raila mania na Raila phobia so nĩ akoragwo na maniacs makorwo marĩ aingĩ mũno na ũngĩtua kũrora rĩu kaũndũ ta gaka no ũkore rĩu gakĩanjia rĩu gwĩcokera kũndũ kũingĩ atĩ o mũndũ akanjia kũhana tarĩ kũzune atĩ we tondũ nĩ ũratũgiria ithuĩ tũke kwanyu na ithuĩ woka gwitũ na ithuĩ no tũgakũgiria ũkorwo ũkĩaddress andũ na koguo nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkũmithia na njĩra nene ti ũndũ tũngĩenda gũkorwo tũkĩona ũgĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona to presidential candidates kana presidential aspirants nginya gũikũrũka nginya gũkũ thĩ gubernatorial aspirants senatorial aspirants women reps abunge MCAs andũ nĩ metĩkĩre gũkorwo na kĩndũ twĩtaga political tolerance nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa Gatonye we uge waku nĩ waku na niĩ woni wakwa nĩ wakwa ngakũhe gĩtĩo na woni waku na niĩ ũkahe gĩtĩo na woni wakwa na andũ metĩkĩre gũkiranĩrĩria tondũ mũico wa ũhoro rĩu ũgũkora Gatonye atĩ kaũndũ gaka rĩu gekĩka na andũ a mũndũ gwĩtwo Raila Odinga mona ũrĩa mũndũ wao ekwo hĩndĩ ararĩ icera kũu na ũgũkora rĩu makĩenda kwĩrĩhanĩria nĩgetha ona monanie ona ithuĩ mũndũ witũ ena support na koguo nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkũmithia tene tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri na nĩ njugaga we are a highly political country tũrĩ andũ arĩa makenagio mũno nĩ siasa na nĩkĩo ũkoraga Gatonye nginya siasa cithiraga ũmũthĩ tũgĩrĩkia gũthurana mweri wa August mweri 11 no tũgakorwo tũkĩhũra siasa gũkũ no kũrĩa andũ magĩcokera rĩu kwanjia kuga rĩu tũrathurire rĩu tũrekire atĩa na maũndũ mangĩ ta macio na koguo tũĩ ũrĩa tũhana na tũĩ hathara ĩrĩa nene mũno twanakorwo nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ yumanaga na ithurano na siasa cia bũrũri ũyũ ũrĩa cikoragwo cihana nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkũmithia na gwĩthema mũno nako okay tũtanathiĩ kwĩ mheshimiwa Edio rĩngĩ form ĩno ya Wings to Fly ĩracokio mũthenya wa mũthĩ mweri 6 no me download thĩinĩ wa rũrenda rwa equitybank.co.ke kana ũmĩoe rũhonge rũrĩa kwĩna rwa bengi ya Equity ngĩũka nĩ tũkwaria cia tatu atatu no rĩo ũrateithĩrio hana ũkorwo ũgĩthondeka mbeca na ihenya ũthaka na ciĩngĩ kuma 10 na wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150 Eddie na unfortunately nyamũ ici kũra minister wa interior nĩ aratwĩria irarĩ financed na stage managed yani planned
thengio na nĩ wagithio nĩ ngirioni gacara nĩ narĩ bange nĩguo nĩ rarĩ bange na nĩ wagithio nĩ ngirioni gacara arũgama kũrĩa na UDA na Jimmy Kenyatta makũgeithia ũyũ kĩgacara anja atĩ nĩ ũmũkiragĩra mũno ona Munya Jawadas nĩ akũgeithia rĩu ũhoro ũcio wa Raila rĩ nĩ ũhoro ũragiũkire na twambe tũcokerie gavana wa Uasin Gishu no warĩ wa mbere kũruta apology gũicoka deputy akĩruta apology twambe tũkũmithie ti wega gũikia mahiga ona gũikĩrio nau ona tigane kigogo mũnene wa Azimio ona MCA ndagĩrĩirwo gũikĩrio mahiga twambe tũkũmithie ũhoro ũcio no tũngĩrora wega rĩ na hĩndĩ yake na DCI nĩ mararuta wĩra wega ira nĩ mayone the other day nĩ metire MP wa kũrĩa Soi na MP wa Kapseret Sudin na makiandĩka statement na speaker wa Uasin Gishu ira nĩ maretire Bobo Wino na maretire Junet na Abadi nĩguo ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ wama tondũ ndĩracokire kũmenya former prime minister athire mathiko me mathiru na athire hwainĩ na ngari iria ciamũkuire kuma ndege-inĩ ndĩ cia gavana ĩ Mandago ũkona onokorwo nĩ kũratuĩka nĩ nyarake arĩa marĩhĩte ukona gavana uri arari to ndathikeirie na Mandago ni mundu koretwo akiaria ma na agitara andu tau niyo ni koretwo akindara ndigakuwe siasa muno ni undu wa maundu ma makoretwo kuo agakora miario raigua ni miega ni makumithirie giko kiu na turirikane atiriri uhoro ucio wagirwo tuthomithia tondu umenye ona deputy guthii mathiko mathiru rokanira na thariko ndwire no ko ni undu wabangitwo wega tondu gutie mundu wa mu expectaga gutie mundu ndu ko ni expectaga ni aroka ni kungiapa ni undu ngari mubange o ni undu wakire maundu mathirite no ndirenda gutetera wenda kuga ndere plan ya spontaneous ona matiengira akiure kinya andu ni marihitwo tigo turakindo tuirio wikwo tigo twenda tuirio wikwo tondu ni uwi hindi ya siasa maundu ni meka kinya andu ni mahejakaga ni tuona ona andu kinya makikidnap hindi ya siasa kuguo either way no ikone gubangirwo kuhurwo na no akorwo ni ebangire ona akikuhurwo ni undu wa sympathy no tugie atiri ciiko icio ciothe cia kuhurana ti njega icio uikariria mahiga tukumithie giki kia Raila Odinga ona kiria gia Kodere ona cito cikomithie maitie makire gia Kodere gutiri mundu wahoire apology gutiri mundu waririo no riku no giki deputy president ni ahoete apology very genuine and very honest the governor waku ni ahoire apology no mumenye Anake itu aria mathie tariu Anake acio manyititwo no 17 no one matakurutirwo bodi no one magikara ku na ringi uri wa merite meki uguo ati andu akamona ngwire gatonyere ndathire mwaka-ini wa tu githurano giki kiari kia Black Monday andu maimagira o hindi haha niguo guthi kwihitirie mundu athi kwihitirie ni ndathire Nairobi women day na murwaru ku ngikora Anake mahuritwo makainagwo hindi okwa kiri anasa mahingiririo kuu mena biro ya mamilioni mageragia kunyita mundu umwe wa ODM okia mateithure andu acio ni harambe mekirwo na makiendia indo ciao niguo maime thibitari iyo njeri na kitu no wiro uthie ugaikia higa kana uthie handu utigwo wi wika ukageragia kuhurira andu acio anene makwiria wiki uguo ugakorwo ni withina tariu ciana iria cia kuire na hake no ringi ciana kwani siasa family ciao citigagwo na udie kahe mundu thia kumarora na mundu ria mekuruagira matimuonaga koguo ni no njeri na kitu na no komena mathina ma kibia ndugaetikire kuhuthirwo gwika uru tondu no uthie urigio gatigwo wika uthini andu anyu uthini family yaku tondu tauni Anake acio ndiuka he mundu ramateithia ndiuka he mundu ramatware ocu by the way matiage guteithio ndweke maikare watho-ini akirima na tigo ndakiuga no ndi toyo gutara Anake itumere atiri ona mateithio hana meritwo mambe mahingirwo thiko mugwanja uthuthuria urikirire tau Mwanake to cio ri ndingeri desperate kuratuika ni miaka 14 kuri tondu wanginya ku cause destruction kwi ndege aya maracirira murder attempt ndiuka ni wamenya thitha kwi mathomeirwo murder attempt na ni njuru gukire eno engi ya assault eke njugi atere gatonye riu ni harakirire harakira haria harari ati ni kurumana turarumana kana ni gucogera ngui turacogera ngui tondu riu kiwatho macio ni maundu maria ungithitangirwo makoragwo me mahuthu no riu urathitangirwo ati urageragia kuraga mundu na ihitia riu ni irito muno tondu agiko ti miaka 14 wahota gwikora ni wahurwo faini nene muno na gutiri faini ungihurwo ati ikwiti na muoyo wa mundu koguo otoguo nyanjiririe na hau ende arikiriria kuga atiriri mbeu njithi aito ni magiriirwo ni gukorwo makirora muno matikahuthike. Number 2,
kuri andũ amwe atongoria marenda kuonia arĩa manyitaga mbaru gũkũ mũtongoria ũcio ũngĩ ndangĩũka. Kana gatone nĩ ũranyita. He mũndũ ũrenda kuonia Ruto atĩrĩrĩ gũkũ nĩ niĩ ndĩrauga na ground nĩ yaku. He mũndũ ũrenda kuonia Raila atĩrĩrĩ gũkũ nĩ niĩ ndĩrauga na ground nĩ yaku. Koguo nĩ arenda mbica ĩrĩa kuma thĩinĩ wa social media kana ĩrĩa kuma thĩinĩ wa media kuonania ground nĩ ya mũndũ wake. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩhana atĩrĩrĩ gatonye. It is like a do or die for both side. Gĩkĩ nĩ niĩ ndĩraingĩra. Riu na andũ arĩa supporters makaigĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩa do or die. Magakoragwo mũndũ ara support mũndũ nĩ na hinya nĩ mbeca iria ndĩ nacio gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩguo Ruto aingĩre gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩguo Raila aingĩre. Rĩu gũgakorwo mena psychofancy ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno atĩ gũtirĩ ihĩtia matangĩ commit nĩguo gũtigĩrĩra monie ũrĩa maraona kana ũcio mũnene wao atĩrĩrĩ gũkũ nĩ niĩ ndĩrauga. Na no hĩndĩ ya nomination rĩu mũndũ ageciria no njĩke kĩũndũ translate to votes ya nomination kana heo ganyamo gĩturwa kĩrĩa kĩa nomination by virtue ya gũkorwo atĩ ndĩronekana ndĩrarũgamĩrĩra mũtongoria wega. Na koguo nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩinterpretwo na njĩra nyingĩ. No ũndũ ũrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ he handũ mũndũ ehagĩrĩra ngũri tondũ ĩno nĩ ngũri ũrerehera. Ona hewe mwenyewe ũgĩikia ihiga ũguo ndege-inĩ ĩyo nĩ ũrona haha hena thĩna na he maũndũ mangĩ thikũ ici ũmenye ũgĩka ũrĩa wothe ũreka you are being recorded tondũ he thimũ iraruta wĩra na ndũrarekondwo nĩ ũcio mwĩnake. He mũndũ ũmũrĩkĩte wega ũrĩa ũreka na hĩndĩ ĩmwe kũrarorwo ona video ĩno wonire haha gũgwĩtwo Forest Road yarorirwo ũrĩa warekondete na nĩwe menya nĩ ũgũkĩona face yaku na maũndũ maya magagĩthiĩ na mbere. Koguo ona ũkiumĩra na tũtigĩthiĩ na makobia marĩa ma komando atĩ ndũramenyeka wĩyo no ũrĩmenyeka. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tiga kwenda kũhũthĩka thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrona no magũtware ngũri-inĩ. Wa mũico tiga gũkuo gũthiĩ mũcemanio ũtakwĩgie tondũ rĩu ndĩrarorire Matiang'i mũthenya wa ira araiga atĩrĩrĩ nĩma nĩ wega nĩ mũrakĩrehe andũ thĩinĩ wa mĩcemanio no ta rĩu endĩ nĩ wanyathũna mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ tuge nĩ wa Gĩkũyũ nawe wathĩka na niĩ ndĩ wa Gatanga. Ithuothe nĩ twendete deputy president ona kana Raila tũgakiuga tũrehe andũ kũngiumĩra ngũĩ-rĩ tũkũmenyekana atĩa arĩa mekũrehetwo nĩ ang'ania nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ. Nĩ wanyita. Koguo ũhoro ũyũ wa gũkua crowd mũgĩthiĩ kũrĩa mũrathiĩ gũkoragwo atĩ ona no ũkore andũ arĩa marahũrire ndege ĩyo ti a Uasin Gishu. Nĩ wanyita. Kana ti andũ a constituency ĩyo ĩ hau nĩ kũrehwo marehetwo matiumĩte kũndũ kũraihu na sub county iria ci hau no nĩ akũrehwo. Nĩ wanyita. Rĩu ũgekoraga andũ aitũ nĩ marahũthĩka na njĩra itiganĩte gũkoragwo rũciũ tũgathiĩ mbathi ithatũ. Koguo mũndũ wa Gatanga kaima Gatanga agekora Kiambu kana agekora mwena ũcio ũngĩ wa Murang'a. What will happen if there are chaos? Ugekora nĩ ũingĩrire thĩinĩ wa mũtaratara ũcio. Koguo ithuothe tũgakomithia gũkomithia no mwaka tũkomithie. Tiga Eddie ũrĩa ũraiga mũndũ angĩothi mathiko mathirĩte mũndũ ũcio. Tiga na Eddie kũgera mĩena ya gĩsiasa. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ gatonye. Ta rĩu ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ na mbere-rĩ what will happen mũndũ wĩtagwo Ruto agĩthiĩ Gĩthumo agakorwo etereirwo no nĩ Jesse na kũu no Jesse nĩ psychophant ya gwĩ kũndũ kũrĩa kũĩkaine andũ aya nĩ mendete mũndũ wao tũtingĩmeta ma psychophant no nĩ passion makoragwo nayo atĩ baba nĩwe gũkũ o ta ũrĩa Ruto oĩkaine gũkũ nĩ kwa Ruto. Tũngĩthiĩ na kuga ũguo-rĩ tũgũkorwo tũkĩonania atĩrĩrĩ he matũra baba atangĩthiĩ na he matũra Ruto atangĩthiĩ. Ndũrĩa tume ndakuga atĩrĩrĩ he mwaria wa former policeman spokesman etagwo Charles Owino acarĩ gĩtĩ gĩa Siaya aigire atĩrĩ TV-inĩ ndĩmwerereire ũguo andũ aitũ rĩrĩa makamenya ona baba angĩikarĩra gĩtĩ no makarutaga wĩra tondũ aigire atĩrĩrĩ Nyĩrĩ nĩguo Mwai wa Kĩbakĩ atuĩkire mũtongoria na andũ a Nyĩrĩ mathire na mbere na mawĩra mao gũtirĩ ũndũ wacenjirie okorwo wa kũrĩma. Rĩrĩa andũ makamenya ona mũtongoria ũcio ũrũagĩra agaikarĩra gĩtĩ gũtirĩ ũndũ waku atĩ ũgacenjia ũgatuĩkaga atĩ no ũkarokaga harĩa na ũra risk mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ona angĩingĩra ndakanda. Ta rĩu kũrĩa na kũngĩ tarua na kĩrĩa othe manakuona na mbara na kuona kĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthogothogo ici cia campaign-rĩ ona tokorwo makuaga na ũrĩa mekũrũagĩra ndanamenya harĩ bakuire ona tokorwo ndatwaragwo na mũcumari kinya mũndũ nĩakinyirwo. Ũguo no nyende kwĩra andũ aitũ rĩu tũhane ta tũra advice ta baratha atĩ expectation ingĩ andũ makoragwo nacio mũndũ wanyu aingĩra ona tũtiagĩrĩirwo kũrũĩra tondũ rĩrĩ ta rĩu ithuĩ tũkoretwo na atongoria atatũ
na gatonye ukonye ni kurima nimaga no kurima ngaroka kurima mwiraga ndi kinya DMC muthure my brother wira uria arutaga no arutaga to ndingimuhota koguo ona mundu ati wa kabira yanyu agituika ni ingira haria gutiri ndu wanyu ugacenjia muno koguo ndwagirwo kumurwira ati kinya no risk maica maku kinya okue ngitu advice andu sawa thengio ni kuga uguo mweshimo aidi actually andomo ni ndenda magie giti kia president tondu meciragia hihi anga tondu president oimite ruriri rwanyu meciragia tukomaga handu ukaigua oho thirikari ni okarambia karero bia wito ekamagie na indezi mamenya gokarora rongero ati kwira andu meciragia ati agikuyu tondu agukorwo na president ati tuthiaga ikuite no gukanya bia mamenye uma mamenye uma makohiga hindi yo eka mundu kamagwetaga bata muno iko ingienda kuhingana ko ni statement imwe tu yakuga mucemanio utakwirie tigana naguo. Thank you. Okay. Aya ndirenda tuhutisia nomination ona ihenya ndikanto kuona ihinda no thoko ino ni aholo ndakwira he na tuktuk na ndagutariria maundu maria me thini wa tuktuk ino no ikorwo yaku no miendie no rute nayo biashara igira hari ha 77892 ogwete besha irio kwenda kugura tukutuku ino waigira hau bid amount yako ogwete shoko urumirie kiugo kameme na kugweta ugo no shiringi 40 peke yake Jumia mweri uyu wothe wa April mena offers mwaki wona waigira thina wa Jumia pocoki ugure indo cia kuma shiringi 399 na kenda guthie na iguru Jumia ni mareka free delivery kahinde ka mathaa 24 free delivery ino irahanika kuri mundu wi Nyairobi kana Kiambu mathaa 24 magioka kuinikirira nego Canada tweyo tabonyitiriro hau ashimo tu na ndagika nyinyi muno koguo ndeto ya nomination tumi hanyukie kidogo kwanyu ndire ndiraigua andu ni maroiga ati anga kumwe kurekithio nomination si formality tini ndirauga ni andu amwe aria marethaite kwa thika ni formality anga tigiti no decide tene koguo kwina mateta macio kwina mateta okundu kungi ta kuria gwa Kidero ni ndaiguire we ni arerirwo ambe herere independent official ni athire independent no guthi independent riu ekorwo kumwe tu ni ngiaga tigiti anga no anyway ona Chozovino ni araimire athire PD something yes thank you bro gatoje okay uhoro wa ithurano cia wamurani urarika mweri uyu IBC ni rarute guidelines yao inyo moneka nya waira na deadline ya ciama ciothe gukorwo ci submit list ya andu aria successful aria magukorwo makirugama ni mweri 28 April koguo by 28 no mwaka mukorwo murikitie na before no mwaka mukorwo mwina kahinda ka ta wiki imwe gagukorwo gaguthikiririo ngoro ni gukorwo na any kind of dispute na koguo maundu macio magukorwo magikika gwitu kiama gia chama cha kazi nominations itu cia wamurani tureka 13th 14th na 15th na tutigo hodera njira I mean county ile mwana sio ndaiguira nga mwana 21 sare propaganda cia thuzito no ngwire ne adwana ni no ngwire na uma ati twina makiria ma aspirants a MCA magana matatu ma registered twina makiria ma twina 37 members of parliament aria ma registered na ithui aria marenda tumatware kurugama na kiama gitu twina governor atandatu twina senator atano twina women rep atandatu governor atandatu ne kutika Kiambu nginya Nyeri twina economist Peter Munyiri Laikipia twina aspirant wa governor kundu gwitwo Nyandarua speaker wa Nyandarua etagwo Wahome ararugama na kiama gia chama cha kazi ono ndio thina tayo koguo twina aspirants kundu guothe na muno kwanja gicigo-ini giki kia Mount Kenya na aingi aria marari na guoya tocio wakorwo wagweta ukiuria edi aria marari na guoya wa kuona ta hihi ciama ingi cina andu favored kiama gitu gia chama cha kazi wa mbere twaiguithanirie tugwika scientific polling nigetha policy okamonio mugacoka mugaikara thi mugeka kindu riu gitagwo consensus mukaiguithaniria ati mundu uyu ni turetikaniria ati gatagati ka Gatonya wa Mbugua na Mutonya wa Njenga Gatonye mbere ya Mutonya so itikira tunyitanire mukihote gugicaria giti mwi hamwe na maundu ni maingi na nirona mathina maria mecia maire ingi taru nirona nginya taru ngithio ono ngirora ng'enda-ini kuria page ya nginya deputy president ni ukuona akuhi wiki ino yothe akoretwo akigeria kuiguithania aspirants uria taru Kirinyaga ni ndiraiguire a senator othe ni maraiguithanirie matigire Kimani wa Murango
wathii ngoro nĩ kũndũ ta Nyĩrĩ nĩ ũkũririkana dispute icio nĩ ciatuĩkire settled na nginya ona ithuĩ noguo tũreka kũrĩa andũ marahota kũiguithania na njĩra ya consensus mũkaiguithania avoid disputes nyingĩ kana fallout nĩgetha tũhote gũkorwo mũgĩtindĩka hamwe tũkĩrĩkia hau nĩ kĩndona kamwe na disappointment nĩ ta mweciragia kĩama kĩanyu nĩkĩo gĩkũiyũkio mũno central ndathikĩrĩria ũkiuga rĩ waiga mwena MCAs ta 300 gavana 6 andũ acio othe ndamatũranĩria ngona nĩ ta 400 nĩ ta mwena ka disappointment nĩ mũramicire a mark asa tũtimicĩte o hĩndĩ ĩrĩa Jubilee na 7,000 plus icio nĩ namba ngĩreciria namba icio nĩ cia gwĩtũtĩrĩra no tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũheo the official figures I really doubt namba icio andũ acio aspirants 7,000 mego tũgũkĩmenya wega tondũ ũngĩhĩtara constituency nĩ cigana kũrĩa mangĩkorwo kũrĩa andũ amwe gwĩko ta rĩu kũndũ kũmwe gwĩkora nĩ andũ 10 marenda tigiti ũmwe kĩrĩa ngugaga Tonya nĩ nomination cikoragwo na gĩthĩna no nginya twĩtĩkĩre ũguo na gĩthurano mũbira cira outcomes tie ciĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe nĩ tuona cira ingĩ kũhota Gatonya no ũkaiga mũrathi nomination mũraigana mwedi niĩ tarĩ gwakwa Thũna rĩ tũrathi tũrĩ erĩ na tũgeka mweri 14 na nĩ ndakĩra andũ aitũ tũtikahũthĩra party register tukahũthĩra IBC register koguo no gĩbandĩ andũ makaima na polling station ya magithurana nĩ kũracenjithio tũretĩkanĩria nĩ IBC to party register ndĩretigĩra infiltration niĩ ndiretigĩra gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩakwa ya gatatũ nĩ njũĩ gwĩtĩkĩra gũcindwo ndanacindana no njũke ndĩ wa kĩama kĩa mũngano nyambe ngũnominĩte nĩgetha gũtungumania na rĩu ndiĩrĩ ona rita rĩrĩ no ũthiĩ cia Jubilee cia UDA kwĩragwo atĩrĩ Gatonya kwĩragwo atĩrĩ thimũ ya ũmũthĩ angĩkorwo wĩ mũrugi ndũkaretigĩre ũrugarĩ wa riko no nginya ũingĩre riko na kwĩ ũrugarĩ tuge atĩrĩrĩ nomination rĩ nĩ cikorwo na tarĩu kĩama kĩa UDA rĩ nĩkĩo andũ aingĩ marenda na ngwĩciria nĩ ithuĩ tũkĩrindĩte na candidate arĩa ofici arĩa marĩhĩte tiga yange a kũrugwo ici ingĩ cia biga cia kũrugwo tũrĩ almost 6,000 marĩhĩte na magatuĩka nĩ marenda UDA kũngĩkorwo kĩama kĩu nĩkĩo kĩrendeka na ground na andũ na kĩo kwĩraga ona ĩyo nĩ gĩkama akaroga indicator ya kĩama kĩrĩa gĩkahota nĩ andũ arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩu gũkĩrĩ andũ amwe candidate strong na ũrĩa tũrera na UDA rĩ nĩ tigũkorwo Gatonya tũrarũgama nawe ward ĩmwe kana constituency ĩmwe kana county ĩmwe rĩ tũtigahũrane mũno tondũ no tũkũhũre Gatonya tũkũnine ũkĩhotana ũkorwo wĩ mũthiru ũgĩthiĩ harĩa hangĩ weterĩ ũrĩa andũ angĩ wĩ mũhũ tũgakĩmera atĩrĩrĩ angĩkorwo he njĩra mũngĩiguithania rĩ mũtikaninane tondũ nĩ gĩthurano nĩ kũninana na tũkorwo twĩ kĩama kĩmwe onakorwo twĩ na friendly fire tũtigakorwo twakũnina nĩ ũragaga friendly fire ndĩguo tũraiga rĩu kũngĩkorwo kwĩ andũ makũiguithania rĩ nĩ more save resources na energy nĩguo mũface opponent yanyu tondũ mwamenya UDA rĩ andũ aingĩ nĩ maretigĩra UDA na nĩyo target tarĩu na kũrĩa gwitũ nĩ njũĩ andũ angĩ nĩ marenda kũnganga mambe makũhũre we tondũ mamenya we nĩ strong no na ithuĩ tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ kũngĩkorwo no mũhote kũ avoid scenario mutegũthiĩ tarĩu ũngĩrora andũ kũrĩa maiguithanĩtie rĩ tarĩu ũngĩrora kũrĩa tuge Kakamega Cleophas Marara na Halwale rĩ marĩ andũ strong mangĩrathire maninanire kũrĩa rĩ na nĩ meteire mũndũ wa Azimio ndiũ kana Azimio kana ũndie mwĩrarũgama rĩ agĩthiĩ harĩa agakorwo atarĩ na energy nĩkĩo tũraiga negotiate democracy kũmuonera tia nĩguo tũhote gwĩka atĩ no hakikicire andũ aitũ UDA nĩ ĩgakorwo na nomination fair and free na mũndũ othe ũingĩaga gĩthurano nĩ amenyaga arathiĩ kwĩna resort igĩrĩ cia gũcinda kana gũcindwo kũndũ ndĩiguatha nĩ ODM mũndũ ageka atĩ akainvest kĩama-inĩ mũno agacoka akeherio rĩu gĩkama mũkĩrore ta mũndũ ta Kidero ũguo arutĩte wĩra mũndũ ta Charles Owino bana no ndararutĩte wĩra no nake atanakĩũrĩra akĩigua thĩ gĩa senate na ragomora UDA gũkũ gwagĩkama nĩ kũra marora agĩkama nĩ kũra marora marathi independent nĩ kũra morĩte Gatonya no wega endi amenya atĩrĩrĩ onake kinyang'anyiro-inĩ na tukĩrĩ o gũkũ na no ciumia igĩrĩ cigĩũkĩte rĩu koguo akĩhũra next week rĩu koguo ũkĩhũra kĩama kĩrĩa kĩngĩ ndũkambe kũhũrana ũtonete maumĩrĩra ma kĩama kĩanyu mũndũ mwĩtĩkĩri ũrĩa resort cikaima no gwĩtĩkĩra no ndũkambe kũhũrana Gatonya ngwenda kuga atĩrĩrĩ Kamaroiga mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ ndakwa atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga rĩu rĩ Gatonya watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie consensus
watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie no mwĩke interview, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũthiĩ universal nĩ ĩrĩa rĩu tũrathiĩ ground, na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie direct nomination. Na reke njuge atĩrĩrĩ, in as much as nĩ gũkoragwo atĩ andũ nĩ maraiga ũyũ nĩ mwende gũkĩra ũrĩa ũngĩ, kĩama nĩ kĩrĩ ene. Kiu nikio bottom line twambagĩrĩria na kuga kĩama nĩ kĩrĩ founders. Ta rĩu mũthamarĩ nĩwe chairman wa UDA. Ndũngĩ expect nĩ mekũgĩa na atĩ mũndũ ũramũgia nĩ arenda kĩama kĩa gavana kũrĩa Machakos. Mau nĩ maheni. Koguo o mũndũ o mũtaru ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrengwo arutĩte rĩ, kuma rĩrĩ arutĩire kĩama kuma rĩrĩa gũthiĩ magoti-inĩ gwĩka atĩa, ona nĩ ũrona thĩinĩ wa ODM Orengo ona ũgĩthiaga kuga atĩ nĩ ũrarũgama Siaya na kĩama kĩa ODM nĩ kũhĩtia ũrahĩtia. Koguo it is not dictatorship. Mũthama nĩ kũ-dictate ara-dictate. It is direct, tondũ mũndũ nĩ oya, na nĩkĩo gũtangĩragĩire mũndũ ũrathiĩ kũmũbinga, tondũ it is direct. Gĩgathĩ ndangĩaga tigiti nĩ ũhoro wa ma. Koguo kũrĩa ona ũmũbinge kana ũikare rĩ, tigiti nĩ wake. It is always good. Ta rĩu rĩ nĩ twari ũhoro wa ma thĩinĩ wa kĩama gĩa chama cha kazi. No ũkore atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũrarũgama gavana Kiambu, ona ũtakĩ na nomination atĩ nĩ marathiĩ mũchujo. Ta rĩu ũkora UDA yakĩrĩ self nomination, acongera UDA rĩ deputy president nĩ abingĩtwo nĩ mũirĩtu. Ĩyo yarĩ ĩtagwo PR, ĩyo yothe yarĩ PR twamũbingĩte tũgaka mũhandĩte kũu ĩtagwo PR. Mũirĩtu ũcio arĩ genuine nĩ kĩ mũndũ na magacaria mũndũ ũtarĩkĩtie thukuru. That is ona no nĩ twathire tũkĩgera process ekere tukinyia hau gĩkamarĩkia ugaga atĩrĩrĩ, ciama nĩ ciriene, whether we have direct consensus, ciama nĩ ciriene. Na nĩ ũronire it is so serious to deputy president araigire nĩ amba gũthiĩ bureki. Andũ mareciragia nĩ kũndũ arathiĩ atĩ akahurũke, athiĩ kũdeal na thĩna kana gĩthĩna kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nomination. Na gĩthĩna gĩkĩ gĩtirĩ UDA peke yake, gĩ thĩinĩ wa ciama ciothe, na ũrĩa mũndũ ekũhandũ. Tondũ nĩ tuonire 2017 kũrĩa andũ mararamikire anga kwĩ mũndũ wa meka atĩa. Rĩu nĩ twĩrorere tuone no gwĩka una kana no gwĩka ona, tondũ by the end of the day Wanjikũ no ũgakorwo na kiugo kĩa mũico. Sawa, itua rĩ na Wanjikũ ũrĩa ũgakiumĩra nĩgetha ambe aikie kura nĩgetha ambe atuithania aya marenda tigiti kũrĩ arĩa mũico rĩ na kĩama nĩ tũtũrĩte tũcokerete political parties bill yacenjirie mũthako mũno kũrĩ arĩa megũthiũrwo nĩ ciama. Nĩ tũkũigua makaya rĩu tũtiguĩte maũndũ nĩ hĩndĩ tũkũmaigua. Ngwĩciria baratha ingĩ cigana ũna nĩ igũkorwo ciĩna ũcama mũno. Maũndũ tũgũkinyia hau. Thengio ahecima niĩ ndienda muga kwaheri tondũ mathaa ndirĩ no tatu haha no